Ithe wa Patience. Ĩĩ. Mamwĩtaga wa peci. Ĩĩ. Gĩcagi ndũheaga mũndũ mwana rĩtwa rĩhore. Ĩĩ. Andũ makarĩtamũka ũrĩa marenda na ndũrĩ kũndũ ũkũmahi. You take them nowhere. You do nothing. Nothing. Yes. Kuleta mwana Chantel. Ĩĩ. Wachani. Wacani ĩ. Kagitwa mwana gwetagwo Violet. Ĩĩ. Violet. Ĩĩ. No ĩcei mamwĩtaga Fairo. Fairo. Ĩ wa thenge. Ũrĩa warĩ muone mbathi ĩtagwo matũ twĩtagwo saizi yake senge. Ĩĩ. Mwarĩ ndũ etagwo Violet. Ĩĩ. Ĩcei Fairo. Ũrĩa ũngĩ njũĩ wĩtagwo Peris. Ĩĩ. No korwo mamwĩtaga Feri. Feri. Ona macio witũ wa digital rĩ. Mũthoni. Ĩĩ. Mathi. Mathi. Yes. Rĩu wa peci rĩ. Ĩĩ. Nĩkiuma hau ha marĩtwa rĩ. Ehe. No no ya ũkĩgweta. Ĩĩ. Nĩ athiĩte kanitha na he handũ harahĩngĩcanire kidogo. Harawarege nginya harawarehe nginya kũgĩa hakuhĩ kũgĩe ndũgamano. Yake kaya gũtuthũra mbĩtĩka. Aca ti mbĩtĩka. Nĩ gatagatĩ gake na ũrũgamĩrĩri wa kanitha. Ehe. Ĩĩ. Kaya na thirĩ mũnene. Aca ti thirĩ. Nĩ ũthiĩ ũkaguũrĩrio bairo. Ĩĩ. Ũkerwo rĩtwa rĩaku rĩrĩ gabairo-inĩ 2019. Yes. Covid ĩtanoka. Batimoki wa kanitha mũno wa peci. Ĩĩ. No rĩrĩa acemwo nĩ roho wega rĩ, Ĩĩ. nĩ ekinyagia ihoero. Rĩrĩa acemwo nĩ roho. Ĩĩ. Ĩĩ. Na andũ arĩa mamũkonia rĩ, nĩ maugaga mũno ekinyagia ihoero rĩrĩa mathĩna Rĩrĩa ririkanaga Jehova. Rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathi ngĩmũririkana Ngai. Rĩu wa peci nĩ andũ acio Ĩĩ. agũthengerera kĩgongona rĩrĩ kweha. Rĩrĩa atindĩkĩrĩrio kona-inĩ nĩ mathĩna. Ĩĩ. Rĩrĩa mbara yaneneha. Na mĩkuru yarika. Rĩu nĩ Irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ baba nĩndakũhoya baba ũndirikanage caitani aconoka. Ĩĩ mũndũ mathĩna nĩ araga Ngai rĩu wandirikana caitani nĩ egũconoka. Njonorera caitani. Njonorera mumu nĩ irĩ ũcio. Ĩĩ. Rĩu abecia ciake ririkanaga Jehova atindĩkĩrĩrio nĩ mathĩna. Arĩa mamuonaga kanitha makamenya nĩ rĩmuotete. Ĩĩ. Mamenyaga nĩ ngũkaĩra Jehova. Oiyeia wake. Ĩĩ. Rĩu harĩa arahĩngĩcanire Eh. Nĩ arakĩrĩ kanitha mũthenya wa ira. Ĩĩ. Nĩ wakũrĩa gwĩtagwo gatumbo. Gatumbo ga kandara. Ĩĩ. Kwa waithĩra. Yes. Waithĩrania. Ĩĩ kwa mũithĩrania. Ĩĩ. Mũheci. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩtĩkĩra gwĩkĩra kiugo kĩu. Ĩĩ, sorry, mũheci waithĩra mũithĩrania. Wakũu gatumbo. Ĩĩ. Rĩu apeci rĩ. Ĩĩ. Kwaragĩkinya ihinda rĩa rĩrĩ rĩa gĩcunjĩ. Ĩĩ. Rĩu maita maingĩ andũ a gĩcunjĩ nĩ magĩtagwo hau mbere. Ĩĩ. Igua arĩa mena gĩcunjĩ tithers. Tithers please. Nĩ ihinda rĩanyu. Ũkai haha kwaya mũtue rwĩmbo rũmwe tithers magĩũka. Kaigua kwaya uga rwĩmbo 208. Ĩĩ. Tithers magĩũka wapĩci rĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa akĩmuotete rĩ. Arauga hihi nĩ gũtingiaria gĩcunjĩ. Nĩ atingiarĩtie gĩcunjĩ. Ĩĩ matukũ maingĩ we. Ĩĩ, ndehĩga kũrehe gĩcunjĩ. Yes. Ĩĩ. Aragĩthiĩ harĩa mbere. Ĩĩ, arũgamĩte ũguo. Ma ndũĩ tithers rĩu ũkĩrehagĩrwo ha gwĩkĩra. Ĩĩ, thutha wa kũhoerwo. Kũhoerwo. Ĩĩ. Aruta mbaca yake mondo wa igoti. Ii. Araikia ha. Arĩa kĩondo-inĩ. Akĩonire na maragĩcoka kĩ. Eh, itĩ-inĩ. Yes. Ĩĩ, no rĩu rĩ kanitha ĩragĩthiĩ na mbere o ta kawaida twarĩkia ta iria tũtingĩraga maũndũ ma manĩrĩra what have you. Ii. Ĩĩ. Ĩ, twamũmenyithĩtie nĩ tũgũkorwo na thoko. Ĩĩ. Na nĩ tũkũhoya mũgarũ na mũtugo ũmũthĩ twĩna ageni andũ matikecembie lakini kũrĩa kanitha gatumbo Ii. ũragĩkinya ihinda rĩa kĩhunjio Ehe. ũkĩheo kiugo. Ii. Kiugo kĩarĩka ithe ti mũhothi. Ii. Mũhothi warĩka rĩ Ii. ithe ti mũkĩheo rĩu kĩrathimo. Ii. Kĩrathimo. Service ĩgĩthire. Yes. Ii. Kĩrathimo gĩkĩheanwo rĩ Ii. nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩraikara na inyuĩ harĩa wapeci araikarĩte rĩ Ii. maraiguira uga "Wei!" Nĩkĩ? Tungati yarĩkia benediction. Ii. Ah, akiuga andũ magĩke atĩa. Mathiĩ na thayũ. Mitha nĩ yathira. Yathira rwĩmbo rwa kuma. Ii. Ithuĩ ndũ arĩa maumaga mbere Ii. nĩ kĩgongona. Ii. Yes. Ii. Marũmĩrĩirwo nĩ kwaya Ii. na arĩa megũtungataga. Ii. Yes. Wapeci aramohetie hau ta mbathi. Kaya na ibata. Aramarũmĩrĩra nginya vestry. Akĩrĩ mũhatĩke nĩ mathĩna. Arauga, nĩ ũndũ wa hinahi ngwenda ũthikĩrĩrio Ii. ona ihenya. Tena ũrĩa ngwatungatĩri. Ũyĩia wakwa thikĩrĩria itu nĩkĩ wa patience. Ii. Ũi thikĩrĩria itu. Ii. He mbaca ndaneana ya taithie. Ii. Nyuma neane ĩno. Gwathiĩ atĩa? Ndĩmanyitagĩra mbeca ndingĩgĩtũra gũtanahĩra kĩgongona. Ii. Ũikũ no kũhotekane tondũ no gũikia guoko Ahoranĩrio. Mbaca yandĩkĩtwo Samson Kĩragũ ũimĩndahĩria itu. Ngamwĩhoya ndĩnyihĩtie. Ndĩnyihĩtie mũno handũ handũ ngio mbara itũra ki gũkũ gatumbo gothe rĩ ndarire mbeca cia kĩama rĩ Ii. mũcinjokerie Ii. gĩcunjĩ kiuma gĩkĩ mũira wa ma nĩ mũhuko ndonyire ũrĩa ũtarĩ guo. Nĩma nderĩga kanitha. Ũhĩnjie ũhĩnjie mũhuko wa Ngai ũhĩnjie wa kĩama nĩguo ũrenda kũritũhia. Ĩĩ, ti ũguo mũrenda gũtua. Mbeca ici rĩ Ii. no mũhaka ciambe ithiĩ diocese Ii. irutwo gĩcunjĩ rurodini rĩ rurodini amba ahĩtũkĩra ithabu rĩa marutĩro. Ii. Oi, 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 kĩama nĩ kĩa rũciũ rĩu no gĩeteire nginya Sunday. Oi. Kĩondo kĩa mũhothi o ta mũtugo gĩtihingũragwo ro ũguo. Ĩ mbaca ĩyo nĩ mũkũigua na ũritũ ona gũikio guoko Nĩ rĩ. mũkũigua nĩ ndungu. Na kĩama kĩu tũkoragwo nginya na cibũ nona nginya rĩu mũranjĩkĩra nginya njũkanĩrĩrie nginya na watho ndorerai wacuce woi ndorerai. Gĩcunjĩ mũndũ arehaga na kwĩrutĩra ĩtiwe wokire harũgama harĩa mbere na waikia Ii. ĩndĩ ũndũ ũkũigua ũritũ ũinde kũihũrĩrĩrwo. Yaragĩcaire nĩ araiguĩrĩirwo hihi. Ũhoro ũcio no ũrarĩrĩrio. Ii. Nĩ igweterere riboti kenda cio cia ũmũthĩ. Hau no RCC yambire gũikara thĩ. Ĩ RCC ikare thĩ. Local Church Council. Kwambe kũ substantiate nĩma nĩwe ũrarutire mbaca ĩrĩkũ. Ĩyo. Ũyĩia wakwa ona tikaba kanitha ĩkĩngombere ici ingĩ cia igũrũ. Thaa 8 na 44. Kameme Kamwe.